Oh,
silent mood nigetha kahota gukwira niragwita utari no ritu na nikwirigirira ati na undu wa uteithio wa ngai nitugutwara na ihinda ritari iraihu na turekiriria igongona riri o wega na ni undu wa gitumi kiu korwo no turugame na iguru hena rwimbo rumwe rwina hau thutha rwandikitwo thino ti yakwa ni kwihitukira keno ciakwa ciothe iguru kwa ngai na hau thutha programu-ini ena rwimbo rũu thĩno ti yakwa nĩ kwĩhĩtũkĩra thĩno ti yakwa nĩ kwĩhĩtũkĩra ikeno ciakwa ciothe igũrũ kwa ngai kũrĩa twana tũingĩ twethiĩrĩire tene na ndingĩ cirĩ ũhoro wa mũciorethe kwe ngai nĩoĩ atĩ ndirĩ na mũrata ũngĩ igũrũ ti gwitũ ngai kũgĩkatĩra araika makanyoya mandwarare igũrũ na ndingĩ cirĩ ũhoro wa mũciorethe kũu igũrũ Sirio haro wa mosio nete
ithaa mbere na igongona nä gå korwo mwathani nä mwega wendo wake ndå rä hä ndä å gathira na wä hokeku wake å gå tura tene na tene mwathani arä tha na nä muma andå ndahiåhaga kå rakara na nä nyåirwo nä å tugi ndaikaraga agä tå rwithagia kana arakarä te nginya tene na tene ndatå herithagia ta å rä a twagä rä irwo nä kå herithio kana akaherithia ta å rä a mehia na mahätia maitå maigana rekei tå ikare thä Jesu we å nyendete nä ngå rera harä we ä rä a mbara ĩnene nowe wa kå honokia ngĩthabaruinĩ ciaku ngĩye mondo mũtheni honokia ngai wakwa ngĩtĩra muoyo wakwa rĩu tũikarĩte thĩ o ũguo rekei tũrie nĩ gũthoma rũgano Mr. Irungu oke nĩ getha tũthomere rũgano rwa Gabriel Kamau. Rĩtwa nĩ Maurice Irungu Kamau. Rĩtwa nĩ Maurice Irungu Kamau. Kamau nĩ my cousin. Nĩ ngũthoma rũgano rwake. Mũtigaire Gabriel Kamau Mũirore aciarirwo mweri kenda wa ĩrĩ 1972 nĩ aciari ake mũtigaire Julius Mũirore Mwaki na Beth Wanjikũ Mũirore. Ararĩ mũriũ mũthoni wa mũtigaire Stephen Rũkaria na Margaret Rũkaria. Maciaranĩirwo na Rona Kakura Mũirore, Morris Irungu Mũirore, Joel Maina Mũirore na Lilian Njoki Mũirore. Ũnini wake mũtigaire Gabriel akoreire Kiharu Sub County, Kabati, Kandara Sub County na Ihugu Maragwa Sub County tondũ wa wĩra wa aciari ake wa ũwarimũ. Ũnini wake nĩ ateithagia aciari ake na wĩra wa mũciĩ ta gũtaha maĩ, gũtuĩra mbũri na ng'ombe arĩ make maingĩ. Nĩ ararĩ ũmwe wa arĩa mateithagia wĩra wa gwaka kanitha wa Ihugu ACK ta gũkua mbaũ kwa Mzee David Kakua. Gĩthomo nĩ ambĩrĩirie gĩthomo 1978 Mũkerenju Primary School Kandara Sub County na agĩcoka agĩthiĩ Kaharo Primary School Maragwa Sub County mwaka-inĩ wa 1982 ũrĩa ekire kĩgeranio gĩa KCP 1985 na agĩka wega. Mwaka-inĩ wa 1986 nĩaingĩrire cukuru wa Gaicanjiro High School na agĩka kĩgeranio gĩa KCSE mwaka-inĩ wa 1989. Nĩahĩtũkire wega akĩingĩra Egerton University mwaka-inĩ wa 1990. Kũhikania na kanitha. Mũtigaire Gabriel nĩabatithirio e mwana mwaka-inĩ wa 1973 kanitha-inĩ wa Jericho Catholic Church. Nĩacokire akĩigĩrĩrwo moko 1997 kanitha-inĩ wa ACK St. Andrews Soweto Mombasa. Nĩacemanirie na mwendwa wake Alice Kanana na makĩhikania na mũtugo wa ũgĩkũyũ mwaka-inĩ wa 1999 na makĩrathimwo na ciana Rodney Mũirore, Beth Wanjikũ na Michael Mũrĩithi. Ararĩ ithe wa Christian Ede Mukara. Kũrĩ mweri 20 Dithemba 2017 nĩmarathimĩirwo ũhiki wao na Alice kanitha-inĩ wa Holy Ghost Cathedral Mombasa.
ni arare mu meba wa Small Christian Communities na CMP. Kuera mutiga ire kapria ya bereidia wera kami secondary writer wakahida kwa kanini mwakaina wa 1996. Mwakaina wa 1997 nigerire Mombasa Polytechnic the assistant tutor. Kule mwaka wa 1998-2002 niarutire wera St. Teresa Girls Chani. Nitondo wa wera wake mwega nigerire shukuru wa Sheikh Khalifa High School kule are mwalimu wato kule tike kwa muki ya biology haka hitakami ya keta tu Coast Province. Niatigira wera mwakaina wa girigere na idano niguo arumia wera wake wa biashara ule akoreta muki mtana mutumia wake kuma mwakaina wa girigere nemo are muruti biashara muihoke ku nende aranyi perele ato aike kumanyita kuwa kwa motore raini doari mutiga ile Gabriel ato ureta na ogima mwega wa mwere oginya juma tatu mweli mirongo ere na keda madaina ma hawaine thae mwana nuthu rire igwira ruo githuri-ini agitengerio ni mutumia Ares wake na murio Rodney thibitari wa Nyali Premier Hospital kuri o hawaine ucio thae mwana ndagika mirongo itano akirigitwo na madagitari ni ahurukirio ni mwathani ni ngai waheanire Gabriel noyo wa mucokera ritwa riake rirogoco. Thank you so much ni undu wa gututhomera na njira tukuigua no turie Bwana Charles ithenya ria family mugambo munini uria mwathani akumuteithia tondu rugano rune rwagitwara rwatutwara karugano kega no kaundu kanini ka family. My Lord Bishop ni kwinyihia muno na makanitha nire kaundu ka family na ihenya muno kaundu andu makiigua wakaiiwe Kamau wina lot in common etagwo Kamau wina lot in common athomeire Kaharo Primary guku thomeire agacoka athomeaga Icanjo High School ajoka gathi Egerton nithomeire Egerton kahinda kanini gathi Kenyatta University agacoka gathomithia kuu ngiaria yaria ni mwana wakwa amia kucera rutikoma ikora uguo mahinda maingi nguga Kamau ararĩ mũtigĩri Ngai athiĩ gũtarĩria Kamau nĩ mũndũ ũrarĩ na gĩtĩo kũrĩ andũ othe Kamau nĩ mũndũ ũrarĩ na ũgĩ agĩka maũndũ make na agĩtongoria andũ Kamau ararĩ mũndũ mwĩhokeku akiuga kwĩhokeka Kamau na mwarĩ mbeca akangũrĩra ngari kuma Japan akandehere arĩa matarĩ ngari kumwĩra Kamau rĩu ndiũĩ kwĩka nyũmbani ndakanjĩra camĩrĩre nĩkĩo ũndũ ũkũhe nĩakũrĩa ngari igĩrĩ na ndithamwĩtigĩra ndandũ manjiure nĩũkũrehagĩra ngari nĩ Kamau noarehere kamathiĩ tondũ igũrũ hanayo tũkarĩkĩria hau Kamau nĩarĩ na kĩonde kĩnene mũno nĩarajĩrĩte niĩ mũthee nĩngũna gwĩciria taingĩra gũtukwo nginya gĩthii kĩa mbembe nĩgegũcenjia wĩra wakwa ũndaruta wĩra kũmwe nĩkũinĩrĩka rugano rũu rũhana kũu Kamau nĩena kĩoneki ũndũ ũrĩa ũngĩndikana mũno ngĩgweta arĩ mũtana na ndigũtarĩria ũtanaka nĩ mũĩ Kamau ũndũ ũngĩngiuga nĩaranyitithanagia bamĩrĩ yake yao na kwa mũthee nooke andagĩkĩrwo mũthĩ nonete Kamau nĩatigĩka andũ ake kũndũ kũnene kũguo ũranyitithagia andũ acio-rĩ nĩamatigĩre kĩheo maina na kĩrũngũ nĩguo nĩmũkontinia ũguo na ndikwenda makĩria ũtũthakĩria hau nĩguo ene ndeto ĩkindĩrĩra. Thank you. Thank you. Nĩ tũapreciate Bwana Charles. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩra tũndũ tũu twega. Finally twĩte Peter Watoro. Nĩ mũrata ũmwe na ithuĩ tũrĩ o arata ithuothe no rĩu ithenya ritũ agwete kaũndũ kanini. Nĩ ũndũ wa kũruta rambirambi cianyu niĩ njĩtagwo Peter Watoro njĩtagwo Peter Watoro
ndarutaga wira Mombasa kuruita kwa Tudade no mushi ni ha deka mushi wa Goigwa ndogambete ta murata wa Kamau he grupu tukoragwo nayo itagwo Red Club na ivye status yake turamwitaga ba officially mudo ngiugire ba kwamenyekaga twari horoa bwana Muiruri bwana Muiruri ndimuwe kaida ka miaka mirongo iri na tondu naide murutani kuriku ndu twacemanagia mbere ona atana tiga wira na ona kaida gaka arautaga wira wa biashara biashara nyingi arautaga na mashukuru na ivye nitumuwe na ivye nitwamuwe ta murata witu mwega muno mudu ukoragwo ekuo hindi ciothe mudu angikorwo ena kaundu either ni gagikeno kana ni maundu na tamaya ma murimu na maundu maria mangi mudu ugwitwo Kamau arari mudu ugitwo wa mbere muno tondu gutiri hindi angiretirwo ni mudu ni undu wa maundu macio mothe ndagweta na age gukorwo e mudu wa mbere koguo ithuĩ ta andu a Mombatha ni twonirwo ni murata umwe wa gatagatĩ muno na ithenya rĩu atiga no mũhaka rĩkorwo rĩna ũritũ wa kuona mũndũ ũkũingĩra ho. Niĩ ũrĩa ingĩenda kuga kũrĩ bamĩrĩ nĩ metĩkĩre wendi wa Ngai just accept let us release Gabriel. I'm sure he's dining and singing with the angels whenever he is and then we move on na tũmũhoere Ngai nĩgetha ona maũndũ macio mothe ararĩ na mwarabangĩte mũgĩe na kĩoneki kĩu mũgirie ũrĩa gũngĩhotekeka mwĩna arata na ndĩna mambere ya Ngai maũndũ macio mothe nĩ mekwagĩra handũ-inĩ ha chairman wa kĩrabu kĩu kama ngwatanĩro ĩyo ya arata Mombatha ĩtagwo Red Club ndarehe rambirambi cia chairman na ndĩna maũndũ matwarĩkia nĩ tũkũgĩa na kamweke tũikare hamwe Mombatha na tũmenye ũrĩa tũngĩcera mũciĩ wa Bwana Kamau. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kuoya kamweke gaka. Thank you so much. Thank you mũno. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũrehere ndũmĩrĩri ĩyo Herald Vision. Ũngĩtĩkĩra chief wa ĩri ĩno kwĩhĩtĩtu oima nduĩka nĩ aroneka handũ. Na video de karibuni hapa kwa location
ndiye kamuraka kwa ya serikali kuu kinyera bila bishoko mushiyo maana kio shiyo urukite tora kwa leo tomenya nite nake emorata ni family ya rata kwa mafawa au na tayari ni mwanamke mno ona na kesho yake ya rata kwa emorata ndio yenda kwa uni tora kwa tuisha mani na kwa kile wa kaida muhenya ndio shawati ko yenye nywe kwa rapori ya mno no yuge na yuma bishop kutolea mwana menya mishe tumpina ni hiti juu ni kirona kontro mijito kirigi muno muno no ni udu wa leo kuhana na protokos ya tuheto ni dhikari ni wa COVID-19 ya kei tuwele kuimenye lala na kulea mwogoji bishop ni mishe ni wanyi tuti hithiri na tuketiri ya ku inyakali raini akwea mwate kutia masku kutia ni kuwekoti o protokos ya kuwa ni maradhi mwoko ni kuwekoti na issues na kukitu inatina mwiki muno toga tu watika wana taliku ukuli na tena mera weka kinya kulia kahara isolation award kuyurite ya tu mwanangadu mayurite kuo na kulia kukikuothi kuku ni horo wa maru ni alwaru mbulimushi ya wiku toga ni tuichi kinge na utiloka tina uniform kama jiko inete kukulia families kana kukakudhukia tuloko kujitelela kutelena family members nigeta tuwensiwe tura fotokoroliku ogwo mutikone inufisho kana uniform wa sachibu ni okana moka metimo nene kinyathigari ate moka kufuga family ni mapana tuko pamoja na ngai wa moyo mradi na mwikewe. Thank you. So thank you so much kona chief ni watu wa kutujitelera I don't bishop mtukwenda wewe mweke wewe wangu kwa toge ni ino aparisheno ya ihubu kulea tuhepi otugata mtugateri Zabur Julius na niwega ni udo wago tuserera ona wina kieha administrative secretary karibu ni udo nane ukira parisiono ya ihugu na piso kuge tika kona dhoma idhomo ena a kristiano atogoria akanitha wa ihugu makiruga moguo okuruga matu ono mokire asio neamwe atogoria a parisi ya ihugu na nituku kata gai ni udo ura manjitire ile famirino kumalira kukure toku ina mori tumaiki. Thank you so much. Ndiyo, tuwa kinya hau, mweshmiwa, nawa kuku kusiaro, nagiru kama ugu nwega, mweshmiwa Paul, na ni aruta wera na dhirikari ya Murang'a County, na ni atuta ilagiriria maudu maiki, muno. Every Julius, Bathia, nwa mutuga teri wapari sinu ya ihugu, nwega kuru kama ugu nigeza, ndumaga kuona, nigeza makamenya makeda mutungatiri uria mangiariria ni mutungatiri ucio. Thank you so much. Riu AS wa diocese nigeza kurugama nigeza ucio niwe AS wa diocese itu ya Murang'a Sound Reverend Amos na tukugatha ngai ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ. Lord Bishop tukwendaga guthoma ciugo cia ngai nigetha ucio tucoke tumiririo twambiriri na ciugo cia thaburi so kerele ito mwuri uriki. Kwete kine uroga mana igoro. Nige da tuwate kuto kutina bere kuto umashi ugo. Umada ino ekuli ya da kuli. Ikana na bero kwa hili nae mwai. Ne dire maido, dorele dire maine. Gete idio gea kwa, ge kumana po. Giteithio giakwa kiumaga kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Ndarĩ hingo angĩreka kũgũrũ gwaku gũtirũke, ũcio kũmenyagĩrĩra ndarĩ hingo angĩcũnga. Mũmenyereri wa Isiraeli ndarĩ hingo angĩcũnga kana ahĩtwo nĩ toro. Jehova nĩwe mũmenyereri waku. Jehova nĩ kĩgunyĩ harĩ we mwena waku wa ũrĩo. Ndũrĩihũragwo nĩ riũa mũthenya kana ũhũrwo nĩ mweri ũtukũ. Ũru wothe nĩ Jehova ũrĩkũriragĩra, amenyagĩrĩre muoyo waku ũkiumagara gũthiĩ na ũgĩcoka na mũciĩ. Jehova nĩwe ũrĩgũikaragia kuma rĩu nginya tene na tene. Ithe witũ arogocwo na mũriũ na roho mũtheru Toikare ebe,
nigetha tuthome githomo kuma ibuku-inĩ rĩa kĩrĩkanĩro na ngũthoma kuma Samueli kũrĩa kĩrĩkanĩro kuma Samueli wa kerĩ mũrango wa ikũmi na igĩrĩ Murago wa ikumi na igiri tukirutia muraini wa ikumi na ithano na ciugo irauga uu nake Nathani agicoka agitira akiinuka gwake mucii nake Jehova agituma kana kau muka wa Uria aciarĩirwo nĩ Daudi karware mũno na tondũ ũcio Daudi agĩthaitha Ngai mũno nĩ ũndũ wa kana kau agĩkĩhinga kũrĩa irio agĩtonya nyũmba akĩrara akomete thĩ ũtukũ ũcio wothe na wathuri agwake mũciĩ magĩũkĩra makĩrũgama mwena-inĩ nĩgetha mamũrũgamie na igũrũ no nĩaregire gũũkĩra na ndaigana kũrĩanĩra irio nao na ũgĩkinya atĩrĩ atĩ mũthenya wa kũhikia matukũ mũgwanja wakinya-rĩ kana kau gagĩkua nacio ndungata cia Daudi igĩtigĩra kũmwĩra atĩ kana nĩgakuĩte nĩ ũndũ ũcio augire ũũ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kana kararĩ muoyo nĩtũraragia nake na ndaigue mĩgambo itũ rĩu hihi ekwĩgera ngera ĩrĩkũ twamwĩra atĩ kana nĩgakuĩte no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi onire atĩ ndungata ciake nĩirahehana agĩkĩmenya atĩ kana nĩgakuĩte agĩkĩũria ndungata ciake atĩrĩ anga kana nĩgakuĩte Rama kiuga atĩrĩ ĩĩ nĩgakuĩte hĩndĩ ĩyo Daudi agĩrĩũkĩra agĩthamba ona akĩhaka maguta agĩkĩga rũrĩra nguo ciake agĩtonya nyũmba ya Jehova akĩinamĩrĩra akĩhoya thutha wa ũguo agĩcoka gwake mũciĩ na etia irio-rĩ andũ ake magĩciga mbere yake nake agĩkĩrĩa hĩndĩ ĩyo ndungata ciake ikĩmũria atĩrĩ ĩĩ ũndũ ũyũ weka nĩ ũrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa kana kararĩ muoyo nĩguo ũrehingĩte kũrĩa irio na ũgakarĩrĩra no rĩrĩa gakua nĩgũkĩra wokĩra warĩa irio nake akiuga atĩrĩ hĩndĩ ĩyo kana kararĩ muoyo nĩndĩrehingĩte kũrĩa irio na ngakarĩrĩra nĩũndũ ndĩraigaga atĩrĩ no ũĩ kana hihi Jehova nĩekũnjiguĩra tha nĩguo kana gaka gatũre muoyo no rĩrĩ rĩu kuona atĩ nĩgakuĩte-rĩ kaĩ gũgĩtũra ndĩhingĩte kũrĩ irio nĩ ũndũ kĩ ndakĩhota gũkariũkia niĩ nĩngathiĩ kũrĩ ko noko gatigacoka kũrĩ niĩ nake Daudi agĩkĩhoreria mũka Bethsheba agĩcoka agĩtonya gwake akĩonana nake agĩciara kahĩĩ agĩgeta Suleimani nake Jehova agĩkenda
ugitwarithiria uhoro wako na Nathani uria munabi nake Nathan aigatua Jedida ni undu wa Jehova na icio nicio ciugo cia Mwathani. Nigetha tuleithio ni bisho twarugama na hau thutha programu ine hena rwimbo ni kuri bururi mwega ma na tungitikia twawona nikeyo mundu igwe no arugame uhanini nigetha mwiri waku at least ugie ona kahinya ukuyongerera indu wa kurugama iria turugame warugama ni ukuigwa na mwiri waku no wagea hinya na njire mwekane riengi nikeyo turugame ni undu wa Ngai ni kuri bururi mwega ma na tungitikia twawona ni kuri bururi mwega ma na tungitikia twawona amugai ni atoire oku atuathondekagi na muci igoro kwa Jesu naikoga semania Igoro kwa Jesu, etoga semania otwa. Igoro kwa Jesu, etoga semania otwa. Mwathani aroikara na inyue, eke itaikare thi tuhoe. Mwathani ihinda iritu kuri ithue ihinda ria maithori na ria kieha nituukanite haha mucii uyu tuhe kiugo gia gutumiriria na gia gutwikira hinya thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai muriu na Ngai roho mutheru mwarimu mbe toria tumenyerete kumwika na wa Kamau mbia wa Kamau kanana na ciana ciaku brothers na other siblings aria maciaranĩirwo na Kamau members a family ĩno na arata inyuothe amũkĩrai keithi ciitũ ona kwĩna kĩeha Bwana acibĩwe nĩ tũũkĩte kũhoya hamwe na inyuĩ na kũgĩa na igongona nĩ ũndũ wa mũrata witũ ũcio ũtũtigĩte na agĩthiĩ na njĩra ya naihenya mũno na hĩndĩ ĩrĩa athiire ũhoro ũcio nĩ wahutirie mũtumia na mwanake na arĩa marĩ nao na ũgĩcoka ũgĩtamba kũrĩ
acio angi na ugakorwo wĩ ũhoro wa kũmakania na wa kĩeha. Nĩ twarĩ haha na inyuĩ nĩ ũndũ wa maitũ ũcio wahurũkire na arĩa mangĩririkana Kamau nĩwe wacokirie ngatho. Rĩu rĩrĩa twacokire kũigua ũhoro ũcio, ona ithuĩ nĩ twahutirio na tũkĩringithio ihinda inene. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũikaria mũtumia wake na ciana, nĩ ũndũ wa kũmenyerera mamu wao na andũ acio angĩ othe, na tũgakorwo twĩna inyuĩ haha. Rĩrĩa gĩkuũ gĩoka na ihenya, ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. No nĩ ngwenda kũrehe mĩgambo mĩnini ndĩna wĩrĩgĩrĩro nĩ ĩgũtũteithia meciria maitũ kũmĩrĩria na kũgĩa na hinya, ona kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro ihinda rĩrĩ. Wa mbere, bamĩrĩ, no nyende kũmwĩra ta ũrĩa tũngĩnyita ciugo icio thĩinĩ wa rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ, gũtirĩ andũ metagwo, gũtirĩ andũ metagwo mbarĩ ya gĩkuũ. Gũtirĩ andũ Ngai athondekire matuĩke atĩ, gũtirĩ andũ Ngai athondekire akĩmerekeria o ene kana andũ a bamĩrĩ yao maikare magĩkuaga. Koguo kuona atĩ tũkoretwo twĩna maũndũ ta maya, mũtikae gũ control. Ngai nĩ amũtiganĩirie na nĩ mũtuĩkĩte arĩa agĩkua. Kũrĩ ithuĩ o hamwe na members cia bamĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ĩkoragwo ĩ njega ya kwamũkĩra gĩkuũ. There is no convenient times for death. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ agaikara eharĩrĩirie aige atĩ rĩu nĩ ihinda rĩega ndĩgĩkue, kana nĩ ihinda rĩega mami akue, kana baba, kana mwana wakwa, kana mũndũ witũ. No hĩndĩ ĩrĩa tũngĩgĩa na gĩkuũ kĩa mũndũ ũtarĩ na mĩaka mĩingĩ, mũndũ uma na hinya wa mwĩrĩ, andũ nĩ mathĩnaga ngoro mũno. Ta ũrĩa Gabriel aratũtigire. Na andũ nĩ matigagwo na ciũria nyingĩ, na andũ nĩ monaga ta meheranĩrio na mũtũrĩre. Nĩ monaga ta Ngai amatiganĩirie, na makagĩa nduma-inĩ ya kũrigwo gũthiĩ na mbere, kũrũgama, kana gũcoka na thutha. Wa mbere nĩ tondũ tũtirĩ na njĩra ya gũtarĩria gĩtũmi kĩa ũhoro ũcio. Ona mũkũrĩre-inĩ witũ, tũtirĩ na njĩra ya gũtarĩria kĩrĩa kĩngĩtũma mũtumia atigwo e wa ndigwa, kana mũthuri atigwo e wa ndigwa, kana ciana itigwo itarĩ na aciari. Ũhoro ũcio ũkaritũha mũno. Andũ nĩ marigagwo gĩtũmi kĩa mũtũrĩre ihinda ta rĩrĩ. Ningĩ nĩ maigaga ta arutwo erĩ arĩa mathiaga Emau kĩroko kĩa mũthenya ũrĩa Jesu ariũkire. Na nĩ mathiaga Emau moimĩte Jerusalemu. Na nĩ monekaga nĩ marĩ na thĩna mũingĩ mũno ngoro, na maragia ciugo ta ici: ũcio nĩwe tũrerĩgĩrĩire atĩ nĩ agakũũra andũ a Isiraeli.
andu maroiga ucio niwe turerigirire no marakwira ati nimarerigirire irana iyo no riu umuthi kirigiro kiu gitiri ho nimathiaga mena thina muingi muno wa ngoro na kirigiro kiao nigiathirite ona mekuoneka moimaga Jerusalem Jerusalem nikuo kwari na hekaru iria nene nikuo kwari tari kio gikaro kia Ngai no kuona uria marerigiriire Jesu ni akuite ni mona Jerusalemu ti itura riega koguo ni mathiaga gatura kangi na niho marathii makiaranagiria njira-ini andu matai na kiirigiriro makuite ngoro na Jesu akimoimirira agitwarana hamwe nao na riria aramoragia ciuria maramwira kai uturaga Jerusalemu wi handu wi iki utoi maundu maria mekikite thiku ici nini ithirite ucio niwe turerigirire ugakura andu a Isiraeli iroto citu na merigiria maitu riria umwe witu eherio mweri-ini uyu ni tuonaga ta ciathira twahota kugia na mwiciririe na uria ngoro ya famiri ino maraigua uria mutumia wa Gabriel areciria na arona uria ciana ciake irona uria nyina na aria maciaranirwo nao ona ithuĩ ithuothe ona hĩndĩ ĩrĩa mwarimũ Kamau ekwaragia na kũiga iheo cia mũthuri ũyũ ũkomete haha na ũrĩa aramũteithagia na ũhoro wa kũgũra ngari na ũteithio ũngĩikinya kinya mũthia kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ ta gĩthirĩte ningĩ rĩrĩa ihinda rĩrĩ rĩakinyĩrĩra andũ nĩ magũaga magerio-inĩ makũte na ũkarekereria maũndũ maya andũ marĩ na mwana na mwanake mũgima waciarĩtwo atonaga nĩ moririe Jesu kĩũria no wehirie nĩgetha mũndũ ũyũ aciarwo ahana ũguo no wehirie makona hihi nĩ mahĩhia matũmĩte kũhane ũũ Ngai no atwendete no wehirie thĩinĩ wa mahinda Daudi akĩhoya kiu rekei ona ihinda rĩrĩ mũragerera maũndũ-inĩ maritũ wega wa Ngai ũikare ũmũikarie mwĩhokete rĩĩtwa rĩake na mũikare mwĩgiritanĩtie na Ngai wanyu tũikare twĩgiritanĩtie na Ngai witũ he rwĩmbo tũinaga gũtirĩ na ũrata ta Jesu gũtirĩ ona ũmwe ũrĩa mĩrimũ ya ngoro gũtirĩ ona ũmwe Jesu nĩo nĩ mathĩna maitũ na maitũ Jesu nĩoĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe Jesu nĩarĩtũtongoragia andũ acio matũranire na Jesu nĩmathire makĩririkanagio ũhoro wa ciugo iria Jesu arĩtie nacio maandĩko-inĩ na ũrĩa Jesu athiaga akĩmaragĩria nĩmagĩaga na kũhĩahĩa na kũũmĩrĩria nĩathiaga akĩriũkagia kĩĩrĩgĩrĩro kĩao na makinya gatũra karĩa mathiaga
Jesu akihana tara mera kwaheri tarenda kuhituka no makimulingiriria muno ikire araranie nao na maingira nyumba andu mainaga rwimbo ru wega amahe mugate makihinguka maitho makimumenya hindi ya kirigiro gitu githirite Jesu ari o roho hindi iria turarira ari o roho na tungitorana nake niegucokia kirigiro gitu niegutuma tumenye Gabriel niahuruka twahota kwaga kumenya gitumbiriu kia Ngai gwitikiria athie athiire hau akinyia muturire no Jesu nioi na nigetha muturire uyu uhote guthie na mbere inyue mutigukua mugutura moyo inyue mutigukua mutikoige ati nimugukua inyue nimugutura moyo na ciana ciaku kanana niigukura na niikoigaga atiri baba niatutigire no Ngai ndatutigire nituthiete na mbere kwi hindi imwe kwi mundu witagwo Thomas Edison na rugano rwake niruheanagwo rwari arutite wira munene agaka factory na akamirutira wira munene muno na hindi imwe nikwagire mwaki munene muno na kindu kimwe kia indo iria ciaheire ni that entire factory ikimuda muno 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 na Thomas Edison oka kwirorera akiruo akiruo kamwana gake ka miaka ta 24 gakimuria vava kuma hindi ya twari anini uyu niguo wira uria urutite miaka yaku yothe na nduri undu ureka tondu kamwana gatiramenya nikugeririo njira ciothe kuria mwaki na niuremire na gutiri undu ungi ungikwo riu marerorera factory ya miaka miingi ikihia vava nduri undu ureka uraikara oro uguo factory itu ithire yothe nake akamwira ona kuria ukireka my son nigwita mamu wanyu oke ona akione mwaki uyu uranjira ngamwite na niguthira wira witu wothe urathira thii umwite na wite cucu wanyu toru matikona mwaki munene ukita uyu riu uranjira atia mwanake ndahotaga ku understand mwaki uyu ndukihoreka na riria acokire Thomas Edison akiurio ni andu a magatheti ukuga atia akiuga ati ni gwakinya hau na ni kwaritoha na ni yahia na itwageria kumihoria na ni yarema I will start tomorrow to build all of again I will start to build all of again ndari undu angiekire riria utari undu ungihota kugiririria ta uria tutanagiririria Gabriel athie ona tutinaheo ihinda ria kumuteithia uria tungirendire na mutumia ni mageririe na ndagitari ni mageririe riu twakinya hau tukoria Ngai atuhe hinya ni kurikinya handu kanana ciana ciaku mwarimu Beth ni kurikinya handu Ngai amuhe hinya na muge ta Thomas Edison muturire uthie na mbere akiuga ciugo ici great people don't cry they try to rebuild their dreams all over again great people don't give up great people they live up to the challenges great people don't go through they grow through difficulties but with great hope with great determination with great grit they start all over again mwathani amuteithie Daudi nitwathomerwo akirira mwana wake na riria akuire akiuga riu ndikurira ringi tondu riraga ahonoke na riu niakuite reke tuthie na mbere na muturire nimacokire makigia kamwana kangi na gagituo Suraimani na aria moe rugano rwa bibilia
Suraimani ucio niwe ngai aheire favor agituika niwe wa inheritire mucii wa Daudi agituika muthamaki munene niwe utwandikiire thimo na ibuku ria koherethu niwe utwandikiire mabuku mangi manene niwe ngai etikiririe ake hekaru handu-ini ha Daudi niwe watuikire muthamaki munene na uria wari mugi muno no ni uria waciarirwo kana kau Daudi ariragira karikia gukua ndirenda kumutigira kirigiriro kwi maundu manene mekuhana mucii wa Kamau nigukoima andu anene na maundu manene kiea giki giathira na memories na dreams iria ithirite ni igacoka kwambiriria ringi na nimukona maundu manene moimite guoko-ini kwa Ngai rekei Kamau ahuruke tondu Ngai ni etikirite no kanana igutura moyo ciana ciaku ni igutura moyo ndamurongoreria atiriri nyinyi watoto wa Gabriel muwe na double portion ya gifts na mambo makubwa yaliyokuwa na baba yenu muwe watu ambao watatenda makubwa kutokea Sulemani katika maisha yenu na mwalimu Ben ugie na hinyoro rigi niyo ndu Ngai hamwe nawe na nimo gutura moyo thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai muriu na Ngai na umwe Bishop Nyundu watumiriria watuma tuigue ona kwina kieha ona rucio rwega ukihota ukana twikira hinya tutana iaka mweke ga kuhoera andu a family bwana Kamau niaragitungata kanitha na ona ngaigugituiga muoyo gatukinye ihinda ta riri ona kwina uritu na maundu macio mangi Ngai akenaga tukimucokeria ngatho tukimwira ni wega oki hoe ati uigwe wina kiheo ugienda kurutira Ngai kia ngatho na agituika ni egutungata kanitha ta uria mwathani agututeithia uguo ukuona atumia maguka guku ihuku ukithiururuka hau uri Kristo uria ugutethio ni mwathani guika itikira gwika thiini wa mwathani na tugika uguo ukorwo tukina rwimbo rwa wihoke mwathani rugendo-ini na mumenye wega utari nganja itikira kurugama nao atumia acio marongania iheo itikira guthiururuka naihenya magerie kuhuthira ihinda ikuhi ria tutigaikare haha muno wihoke mwathani rugendo-ini no mumenye wega utari nganja ona ona thina thiga kuoya Thank you.
Tereria jeso endwa vitu Netwane aketa kwa mazina Niatoririe magiriona dina Egua tuga kinya igoro kwanga Are amare gireo kono wama Maki ugane ahudu Atire na otoro waide vitu Kore ametere ikono mwakine Kono vito tiga kwa ya neria Zama kiwa roho na wamwiri Tugukugatha mwathani na tugagukumia mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũtua aku na ũgatũhe kĩhoo kĩa moyo na tũgoka thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kumagaria mũndũ witũ Gabriel. Na rĩu Yesu mwathani twaheana thĩinĩ wa ũtungata waku twahoya wĩtĩkĩre gũciamũkĩra na gũcitheria ũrathime mawĩra maitũ na ũmatheremie tondũ wa Kristo mwathani witũ. Amen. Tũkĩgĩa handũ tũngĩikara thĩ nĩ wega. Nĩgetha tũhote kũhoera andũ a bamĩrĩ ĩno, hena tributes cigana ũna bakũrikwestĩte mathome, na no hoe rĩu kamweke gaka gakinya, nĩko tũkũbatara kũnyitĩrĩra andũ a bamĩrĩ na mahoya. Ũguo na wĩikarĩte thĩ ũkamahoyagĩra na ũkahoyagĩra mekĩre hinya nĩgetha mahote kũhĩtũka ihinda ta rĩrĩ. Ũguo hena tributes igũthomwo, ĩmwe nĩ ya mũtumia, nĩ hegũthomwo ĩmwe ya maitũ, harĩ na tributes igũthomwo ithenya rĩa ciana, ona arĩa maciaranĩirwo na Gabriel, na nĩ harĩ na tributes ya cousins. Andũ acio othe megũthoma mangĩtĩkĩra gũka nĩgetha mathome marũmanĩrĩire hau, na thutha ũcio andũ acio angĩ a bamĩrĩ arĩa mangĩkorwo matirĩ haha rĩu makuhakuhĩrĩrie nĩgetha Bishop amahoere. So Ngai tũgĩe mweke wa kwamũkĩra tributes kuma kũrĩ bamĩrĩ ya mũtumia, no yambĩrĩrie na maitũ arĩ hau, na icio ingĩ o toguo ikĩbangĩtwo. Rekei arĩa megũcithoma rĩu moke. Kũgeria o kwĩrutanĩria tondũ tũrorete kũnina ithaa kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, na nĩ tũkwenda rĩtanathira tũkorwo nĩ twauma haha. So andũ acio marathoma tributes metĩkĩre mateithĩrĩrio manyitĩrĩrwo moke. Rodney nĩ ũrathoma tribute ya twana, Morris nĩ ũrathoma ya siblings, Joel Maina nĩ ũrathoma ya cousins. Metĩkĩre kũnyitĩrĩrwo moke. Kai. Thank you.
you helped me through each day and thank you for the memories that will never fade away. You are the man, you are the man I love, and I was proud to be your wife. And every day in some small way, I choose to celebrate your life. And so it's sad to think that you're gone. I will miss the life we had together. We are reunited. When we are reunited, it will be forevermore. Thank you. Thank you so much, Nidwa. How the next one? Konea Mam Iroka. Says from mom, in loving memory of my son, that's what she has started. Of all the special gifts in life, however great or small, to have you, my son, was the greatest gift of all. A special time, a special face, a special son. I can't replace with aching heart. I whisper low, I miss you, son, I love you so. Amen. Thank you, Rodney, on behalf of the children. And let Israel be done. You are our patriot, leader, confidence, teacher, and friend. He was our dad. We are gonna miss those talks. The standard sets for us and accountability expected of each one of us. But do trust us when we say this. It will not be forgotten. We are gonna hold on to those words as tightly as we can while we tried and navigated through this mystery to play. And we thought we had more time to prepare ourselves for. Those dreams and goals that we set with you will be achieved, and we will not let you down. We will take care of mom. We love you eternally. Old man, as you fondly referred yourself, may you rest at the end of the evening. Thank you. Then Morris, on behalf of cousins, Kabia, Kamau, Ashido, Kamau, Kama, Luka, Happy, the first grandson, as we fondly call him. We lack words to express the loss we feel. It sounds like a bad dream that we should all wake up from. But here, in the Kilambo, we shall miss your leadership. You were our eldest, and we occupied the position. We cousins are united because you showed us the way. May we carry this legacy to all our children. You are kind and responsible enough to hold a ladder for us to climb. Anyone who needed his hand held in life will count on you. You offered your home as a training ground as you walk with us. Thank you so much, Kama.
and may your deeds uplift you. You were the first tuition teacher for most of us. If we were weak in any subject, you taught us patiently. When we grew up, you followed us up with advice at every step in life. You are our teacher, Dad. If there is such a description, you are kind, generous, responsible, forgiving, gentle, and ever smiling, loving us without favoritism, a peacemaker, and many things to us. We shall remember your jokes, advice, and the deposit of love you have left us. Tutaendelea kupendana guka, because you took time to teach us this greatest virtue. Our tears are flowing, our hearts sorrowful because we have lost a strong pillar, but we take courage in knowing that you live on. We shall water the love that you planted in us, that it can bear much fruit and bear beautiful fruit, beautiful flowers. Till we meet again, cousin, rest in peace. Thank you. Then, Maurice. Fare thee well, our brother. You know who you are to us. We will keep the memories, and most importantly, the lessons we learned from you, our big brother, mentor, and friend. We don't know how you managed to love us all unconditionally, and your big heart, patience, and wisdom were God-given. It would take a whole book to describe who you are to us. Rest well, our pillar. You will be missed. And allow me to add Romans 8:28. And we know that in all things, God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose. We will miss you, bro. Thank you. You do have that courage. Okay, never there again. To Radhi Maga, Runehi Dalea, Kuniana family no moko in my gay. I gay, now my carita haha, and the Koropina gave me her to Hagi. They can no more Kakuheo haha, at Maroneka, together to Gina Benakumahoera, Kokanea Naga, Kumwadani. Unite naguko jikara genawe ekuwe ire mute kwa kwa pero jikara genawe madina Mwadhaniwa kwane juwe niye dokatiga Nane kwe dagona niriwa Igoro kohide oharia Dore me da gai, dogu osia na isi osia doma. Are me tu okuliga norea me onire kuagire ire. Aotu moze, amuene me gamono. Are makiri moru, namare makiri maritu. Tebe utuba ga moze mata ira nire. Makamare agire ta. Idare ire aki amono, amai duri.
kwe ni uwe madhi na maito kona leukiria aduwa ya maraigu wa koroine na mesige ini ni uramenya nono mone hinya waku mwadhani ona hidaliri ukanigeza umomirilie wali yesi ugo umahere koroine ati wikai naona Gabriel wadhite na umedete nani ukuma teidia nani ukuma hada wega wahoera mungu wao umwe hinya mweru tolea akwedete umwe hinya wa mwiri na wame siria kiregeri roge yake kioneke halwe wahoera nudo wa mutumia wa Gabriel idariri mwadhani umoe umonyite umuhade umoe heresi wasi ya kirigiriro ni ugutura ni hamwe nake na ni ukumutokonia tuwa hoera alia masikira nilu na Gabriel makehutio muno muno ni uhoroe egala mwadhani kumaniria waku makumenye mahide ini maya ato duwe niwe hinya vito newe kirigiriro vito newe oteidio vito tuwa hoya sikuru kena uduwaro hoa kumudheru hida inirele zeinu wale ito lea jesu tosione ike hutia na ike kirado ya hinya ike mwadhani omateidia kumenya we hamwe nao hida lele na we hamwe nao kuthie nabere na we nao kumahanda na kumarumia na kumateidia na kumemenyithia mena wena ufako mwega igurori ya mtulele wawo ndirarahoya ya mwathani undu mwega umire thutha wa gikuo giki makiria kuri mutumia na ciana cia Kamau ndirarahoya ya mwathani double portion ya wega wa mwanake uyu icokerere ciana ciake ndirarahoya ya mwathani toria Elija arekirie gitama na Elisha akioya akiguthithia gukigia njira mwathani ndirahoya kugia njira andu aya mathie magikinya makinya ma uguo maririkanite mwendwa witu na mwathani mahote gwika maundu manene gukira maria ndungata yaku yekire mwathani ni wega ni gutuigua nitwahoya na twetikia riu nitwamurathima na kirathimo kia ngai uria mwene hinya wothe ithe witu na murwa wake Jesu Kristo uria turaririkana onake ni akuire na akiriuka na unene muno ihinda ta riri ona kia roho mutheru kigie na inyui riu ona thutha uyu nginya tene na tene Me mundo kuga ciigo cia ngatho na njira ngwĩbi tondũ wa kaũbangĩ twĩnako ĩhinda wa anake arika rĩa Gabriel arata mwarimũ mabanga haha nĩguo ni wega muno my lordship bishop atongoria a kanitha bamĩrĩ yagucie arata aitũ arĩa mokĩte ona andũ a itũũra arĩa me gũkũ nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia mwathani mũrĩega rĩngĩ nĩ wega mũno ha marĩtwa njĩtagwo Amos Mũirũrĩ wa Kamau ũngĩona rĩtwa rĩu Mũirũrĩ Gabriel aretagwo Kamau wa Mũirũrĩ kwoguo niĩ na ithe wa Kamau tũtuĩtwo mũndũ ũyũ mũndũ ũmwe
wakwa ni munini muno dikwea na rugano rwa Kamau to ni mwathomero ruria ingirika kuheana haha rutingithira tondu Kamau kaundu kari ingigweta kanini ni uratongoririe mathiko ma nyina wa Njeri kana mutumia wakwa ciumia ndiũĩ kana nĩ igĩrĩ thiũ kana nĩ ithatũ nĩwe watongoririe naona bishofu nĩ aririkanire atĩ nĩwe waheanire mbũtonga kwoguo-rĩ niĩ no njugire nyambe njokerie Ngai wa igũrũ mũũmbi wa igũrũ na thĩ ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo aratũheire Gabriel tũrakorwo nake na maũndũ marĩa aramonekanĩire namo tuge nĩ wega Ngai njoke haru andũ a kanitha njuge nĩ wega mũno tondũ nĩ mũnyitanĩire na ithuĩ mũno ndoima hau thiĩ kũrĩ andũ a itũũra gũkũ kwĩna maũndũ matiagaga wakwa kwĩna maũndũ matiagaga ndĩmere nĩ wega mũno na wendo ũcio wanyu no tugi irotũũra ndoima hau thiĩ kwĩ administration nĩmũmonire haha mokĩte na nĩmanyitanĩire na ithuĩ mũno tũmere nĩ wega mũno kuma hau andũ a itũũra nĩngũgwetete tũrĩ akenu nĩ inyuĩ na ngatho citũ mũciamũkĩre itanarĩkia he njamba cia itũũra iria ikoretwo cikĩruta wĩra wa hinya mũno na mwega mũno na wendi mũingĩ mũno arĩa mathondekete harĩa tũgũthiĩ kũhurũkia Gabriel ndĩmere nĩ wega mũno na mũthiĩ na mbere gũteithania na andũ arĩa angĩ gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ rĩa ihumbu ona tũngĩenda gũkĩrakĩria harĩa kaharo-rĩ no tũkĩrakĩrie thank you very much everybody God bless you so thank you mũno nĩ ũndũ wa hau gwakinya rĩu nĩ tũkũria andũ arĩa mararoya mwĩrĩ ũyũ metĩkĩre rĩu gũka haha mebange nĩgetha ona meyarĩra wega na ithuĩ nĩ tũkũmatongoria na no tũraririkanio ona rĩu twĩmenyerere mũno ũguo harĩa hothe ũrĩ ũgatigĩrĩra hena ka distance nĩ wĩkĩrĩte mask nĩgetha ũgerie kwĩgitĩra na kũgitĩra mũndũ ũcio ũngĩ rĩu moke mebange nĩgetha meyarĩre na agĩ na andũ mangĩkua mahũa macio me igũrũ nĩgetha rĩu twatua gũkinyũkia gũthiĩ harĩa kĩanda ikũgĩa na ũndũ ũgũtũhĩnga ndĩrona hagĩthondekwo njĩra gĩthondekwo tu ĩrathondekwo nĩgetha tũhote gũkinyũkia Itheru twĩ mũrata ũtahana karĩa Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri ũcio naguo nĩguo wa magegania
Cristo ci guiderà, i debiti tuoi,